Mamwe maria tukuharireirie mohoro matũra-inĩ. Yani kuona kwangu naona kama mita 2 lakini sura yenyewe sioni. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na njohi ya thumu mwena wa Bahati kaunti ya Naikuru kuongerereka na gũkinyĩria andũ 8 thutha wa angĩ 3 gũkua mũthĩ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũgĩa na igũtha inene thutha wa ambunge kuga mawatho marĩa marandĩkithĩtio nĩ IEBC megiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia kambeini nĩ mũgarũ na watho. Aikari a Tigoni, Lari na Limuru kwendekithia thibitarĩ wa Tigoni ũgayanio nĩguo hote gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa COVID-19 ũndũ ũmwe na arwaru a mĩrimũ ĩno ĩngĩ.